dio ndu wa ukigimara ni yuka niki thundo cio the body recreation a lot of growth ore mwiri urakoro uria ugire ugo excess tissue go nyingi cirenda kurutwo mwiri-ini niguo ugo riu watiga gukura na ihenya uguo mwiri waku ugekate ukariform na ni giko uguo teenager makona gioke no ni no moto ni gukura marakura because that is what you call natural toxin. So it's due to a period of time. Okay. Agacoka agekate agekori. Gathira. So ucio no tugete either angiona agi-suspect ni excess ni nyingi muno no kona thina wake wa giko. Na mundu wothe riu twakaha twikire disclaimers. Mundu wothe oraigwa ngothi yake itari uria endaga abiatige na maguta abiatige na indo ici ingi cikosi part of ya kawaida iteithiririe the norm not treatment ndikano anyita tondu challenge ire yukaga hari andu ingi ni mendete guthondeka symptom dalili matagukoma kihando the condition murimu nguo mwenyewe na nikio koraga andu ingi mathia thibitari manyitwo ni diabetes dalili cioneka no mundu ucio turite na diabetes miaka igana miaka mingi uguo dalili nicio cikamutwara ku thibitari. So let's not assume have that an assumption kana ko asumaga maundu reke mundu ona kaundu agatiga gwikorwo ndagitari tondu anangani arare na mathundo arangare hakakena kiruma ngani arare na kiria arekoria ngani arare agwo ni nda areka you see na he undu ungi niko gitungumira mutigathake nada ndani yo maundu maku mothe na nikio rakora gikuyu gitu nikiendete guhanga muno no nikiriganagirwo ni kwika service bia turiethi reke ngwire andu aingi 70% arĩa mena mathina manda ni gikuyu tugiro ndo ambere gikuyu kingi 70% ya gikuyu ni blood group O uguo ucio no gwati wa kugia thina wa nda ucio ungi gikuyu kingi nikio githuko gicaragi mbeca nyingi muno na nikio kirianagia uru pio kuriania uru ni kugatia ndagitari kuriania ni kugatia they don't care about the hygiene. Okay, they care about food. No ni ukona mundu taru we ungikona mbeca fulani na the tribe of Luo makona mbeca cia mutigire handu hamwe kuga irio kiria kingike one memanyagirira muno kiria kingike kenda ithu ni gutuga kiumite ku wikirite exactly tondu ni wikira uguo atia uguo no gwikira kingi tondu kingi ni kiria ndite so you should be like this kiria kingi kenda ndikwenda kuongerera kingi that is only the way you can survive not kuga kiria kingi kenda reke nyongerere kingi ucio ni ugwati na nikio rakora andu ingere mena mathina manda na ni moi guti muci tha ici utai na mundu ina thina wanda na mathi magathimo H pylori makoneka mati iyo ni murimu witagwo dysbiosis the notion is simple term ya kuga ati imbalance of microbiome ri ni kuga ati to bacteria to virus turia tukomwiri tuteithagia digestion itu akuri ni turahotomio ni kirio aria tondu kirio aria ri nikio gitirigaga excretion ya chloride acid na produce ni pancreas ugo pancreas juice githondekwo ri the more oraria toxin nyingi the more utirigaga pancreas ya kuguthondeka juice nyingi at least ikiro kana gwikate ni kuraga barere no uri ora produce chloride acid nyingi ri ndenda kurehe dalili ya toxin rira ora produce pancreas juice nyingi ri ikona chloride nyingi na ndimega chloride ni yo ibetrini ti utindo gicaria ngi ndona andikitwo chloride acid no gwe gigucina uguo niguo ikaganda uguo kindu giothe kina giko nikiuragaga no ruri kiria gituma andika cinenda yaku ri he kimira gitagwo mucosal membrane kiria giko kigiteire nda no ru ni ura produce than the kimira kiu kingistahimiri gikambia kurika kahora kiu kimira kinginyiha ruge tikinginyiha ru chloride acid ya ni nyingi kugu ikaria kimira ikambia ru kuria ru no ana ni akingiha ikambia kuria kahora uguo mundu agakegia thina twita gastritis kuroru handa nanyita uguo thina ucio wa kuroru handa no ndu wa chloride acid gukoe nyingi etagwo
dyspepsia gastritis yumanaga na indigestion kana yagirwo gwitwo in simple mantabe indigestion gastritis ati we ukahona gastritis iyo wamenya wacobu thina wa digestion niguo uguo ndukahona gastritis no ndwa kunywa ndawa cia gastritis ukahona riria ugacobu thina wake wako irio ciaku guthika tondu riria ciaga guthika chloride nyingi no iri force werutwo anyita niguo na riria yarutwo nyingi ri no iri cina kemira uguo kemira kiria no kiririka ringi uguo no kiri cina nda ringi na nikio kuraga mundu ni ndonire ta ndarogirwo tondu ngihona wiki imwe ni njokire no ndurarora kiria urari ni njokire thibitari nyanyita uguo ri undu wa mbere kuimba nda na ndege mauga ni kindu fulani ndimerire toxin ni we kwiruta undu wa mbere kuimba nda ni kuga there is something mwiri waku utahota ku digest niguo na waikira no kiri react ngoire mwiri ni uri hadafu no kindu excess ni wikira kigo ni ukorwo kuna na giko undu wa keri kunogerera ungikaigwo kinogerera don't take that lightly tondu ucio ni mirimu wa na ni ukorwo ni ukomete wega ukorwo ni unyuite maĩ ura kwagĩria ndurutite wira no ni uranogerera ungikaigwa mwiri waku ni uraneneha utakuhota ku regulate kana ni urathi exercise na ndwahota kuruta nduranyihia weight kiu ni giko uguo mundu othe ugaga ngai ni ndiraneneha ngo nduti niguo workout niguo wakire out niguo thire gym kana maundu mara mangi mothe exercise aerobic icio ciothe ri na nduranyihi ri don't look more kiu ni giko ungiigwa mwiri waku wina rugari abnormal ukaigwa kiurugari no no igwa mundu hi kiurugari kithiu kia kiromako yes kiu ni giko white blood cells yaku cirarwa bare tahana githigithanio ku na kiu ni giko ikiro mundu agia na rugari ni wa mwiri yes ona mucingo kira thukio kona rugari ndagitari I give them normal life no ona tumia kaingi makiuga makinya menopause ni makoragwo no kuona heat flashes nyingi muno can you let me explain that is that just a hormone hormone is ke just heke ndukira rutu excess nikio kona rugari icio ni na ona gugikora ni acenji ta adolescence ni ambia kugia pimples ni ambia kugia maundu maingi ni ambia guturwo ni nyondo mwiri ugicenjia so in any change no nginya kona casualty anyita point yakwa uguo gutire handu mwiri aktaga ukareherwo giko ka ku react nene tuthie ha detox nige tutige twahe reke nyambe ndimarikiria haha hangi ungiigwa mwiri waku ni uratheca thecwo makinya ungiigwa mwiri waku ni urahiuha makinya ungiigwa mwiri waku wathi guthuguma uthimagwo infection na nduri na mathuguma maku ni magucina ungithie thibitari ugaturaga uthimagwo kahurwo scan na mugongo waku ni uragutura ni giko ndenda kumira ugwatu wa giko is 90 almost 90% ko 70% ya mirimu yothe tuko tugithondeka thini wa thi tigo ya accident kuguthwo niguo anyita uguo ni ndenda kuga ati he giko twitaga noxious toxin noxious toxin yuma hakiri-ini kaigua mundu ndakomaga akona anxiety akanyitwo ni stress akakona thina twira brain fog kwa gwicira yakiri ciaku cikakwa ciana ko cikirite kioro kuma ni toxin kioro kuhutha muno ni toxin is a reaction yakwira ukikula tena nitafanya hivyo tena jaribu uguo yakwira te don't take anyita uguo tenda kuga ati toxin nyingi nicio cirarehe maunda maingi na athuri makine makimenya thiri ko detox gutiri undu ungi wa detox ni sawa let me tell them ona aringi manjira hi ona neira ira muthura na madam ona aranjuria ati kaida kadara ja nginya kabiage ngamera tele thakame rahiuka irathie express irathie gutiri na ihingisa gutiri ru irathie express uguo ni wega andu metikire ona we uguo kuruta activities yaku office-ini ciaku kuri urimaga wina thakame yaku itheru you'll be surprised uri koragwo function ona gutuma no kinyihagia andu gitiga kunagia andu ni mundu munogu
ndangĩoera gĩkombe ndengereria no rĩu wa detox no iguaga that body is right ũguo na kũhiũka nĩ kũhũthũ ũkĩhũthĩra ciugo ciaku cia kanua ũguo nengererio ũguo very fast ũguo twenda kuga atĩa if everybody do detox the economy will increase ũguo thirikari yawega support eri na rĩu rĩ nĩguo tondũ output ĩgũkorwo njega no rĩu mũnogereru rĩ na imagine nĩ ũraigua mũthenya ũmwe ũraigua gũtirĩ ũndũ ũrenda imagine mũndũ akoragwo ũguo ũcoke mwĩre atĩ eke wĩra ona ũtangĩkĩrutĩka ũkagũra mathaa ũkaũcũngĩrĩra ũguo ikara ũguo ũkũra mathaa makinya ma mũcara ũguo mũndũ ũcio agakorwo unproductive ũguo na nĩ wega every institution yagĩrĩirwo rĩu gũbanga atĩ recommendation ya kũ-renew contract after detox ya mĩaka ĩyo nĩkĩ tondũ rĩu mũndũ nĩ agũkorwo more productive kwanza boss yothe ndĩmeire thiri ũngĩona mũndũ agĩcũngĩtia kũmũkũma ũrĩra ũguo detox bange othe nĩguo ũrigagwo atĩrĩ so is this easier not I say that and the people tend to say I'm pushing this agenda detox to start with but nĩ wega okay kwĩni nĩguo ngũheria yagĩrĩire ndĩmeraga detox come according to the thĩna tarĩu kwĩ detox ona itiganĩte tũna detox mĩthemba ĩyo ndora njara ĩtano andũ aranjĩ nĩ ndĩ detox yao tondũ maugaga nĩ mũrimũ nĩguo ti mũrimũ andũ aingĩ hĩte ndawa cia acio manjĩra mwathani mwega nĩ gũkũmenya nĩguo tondũ most of the time ũngĩũka gwitũ ũgũre ndawa ĩnĩ nĩguo nĩngũheaga detox free nĩguo nĩkĩ tondũ nĩmenyaga thĩna mũingĩ ndũrĩ kĩrĩa ũgĩrire wĩ gĩko nĩ harĩa ũguo niĩ gwakwa no nginya by force by fire no nginya no wagire kũnyua ũraga kũnyua no gwacoka gwakwa tũrĩkie ndagĩtarĩ so detox nĩ kũrĩ colon detox ya andũ arĩa makona mathĩna ma nda constipation kũimba nda kũbroti kũguruma mau mothe kũnogerera gũturwo nĩ ngingo gĩthũri mau mothe nĩ tũrĩ detox ya brain twĩtaga noxious brain detox ĩyo nayo rĩ ĩteithagĩrĩria andũ arĩa magaga toro memory yao yũraga magakorwo makĩrakara na ihenya na magakorwo mena anxiety maingĩ ĩyo nĩ njega nĩ tũrĩ detox ya uric acid ĩyo nayo nĩ andũ arĩa makorwo na mathĩna ma joint andũ arĩa maigua magũrũ mao makĩhiũha andũ arĩa maturagwo nĩ mĩgongo andũ arĩa maturagwo nĩ joint ciothe cia maru na andũ arĩa maigua kũganda nĩguo na ndĩmeraga gũtirĩ mũrimũ wĩtagwo numbness nĩguo rĩrĩa mwĩrĩ waku wa hihinya handũ ũngĩhinya nerves ciaku no ũrĩganda ũguo thakame ĩngĩkorwo ĩna pressure nyingĩ rĩ no ũrĩkate no ũrĩganda so it's good andũ makona magĩbanga detox twĩre kũ tũgĩkona ndagĩtarĩ kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Chris Wambui wa kuma kũrĩa Health Link Natural Clinic na tũkorwo mũciĩ mũnene wa Nairobi Commerce House hakuhĩ na Kenya Cinema kana Kencom na andũ a Naikuru mũrĩ bata tondũ andũ a Naikuru maũthikagĩrĩria mũno na tũgakorwo on the 16 kũrĩa Naikuru nĩguo tũhakikishe nĩ tũra spread good news ũguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 500 900 gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ ĩmwe ithano gĩbũgũ kenda gĩbũgũ nĩyo 500 900 nĩguo kuguo nĩ mũndũ no hote gũkorwo ikũhũrĩra na mũkorwo mũgĩkĩaranĩria nĩguo na nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndĩmeraga ũndũ wothe ũngĩkaigua wĩna ndariri ya arthritis na nĩ wathiĩ thibitarĩ rĩu gaka rĩu ndĩrauga I will also market this ũngĩkaigua wĩna ndariri ya arthritis na nĩ wathiĩ thibitarĩ na ndĩnoneka please njĩrĩra tondũ high chances ũkwĩrwo ndũrĩ na mũrimũ ũkwĩrwo ngananga mahĩndĩ maku ũrekire gakomĩra ngana ũragũthwo no nĩ hĩndĩ ĩrari nĩ kũreact ĩtariactĩte tondũ ihĩndĩ ti irũme ũguo we ũreterera ihĩndĩ rĩkarũmwo ũgĩre ndawa ũgũthigina mũno na tarĩu mũndũ wĩna wagwate detox nĩ ithano hihi mũndũ wĩna mathĩna matiganĩte tondũ hena mũndũ wĩna mathĩna wa mahĩndĩ ũcio wa uric acid hena mũndũ wĩna ya brain mũndũ athiaga ikinya gwa ikinya kana no we can take them all tondũ kũringana na ikĩo ndĩmeraga toka gũkũ kĩũria tu kĩmwe nĩ ngomenya nĩ gũkora bata
ugo ndugakorwo na wasiwasi ugo ona to nginya uke so we can no tugutume tondu plus is the general one ni iyo ya thakame so these other come with conditions the others is due to condition area mundu enayo tondu mundu no agikora na condition ya nda you can use the detox and plus the colon detox no ko na thina wa meciria you can use the blood detox na brain detox no ko na thina wa uric acid wa marungu you can use the blood detox na uric acid oguo ri eno ekumeini you'll use it but in other conditions it will not be specific yeah thank you muno ndagitari na ni tukenaga riria ukite twithomithagia maundu amerukani wambe ndikaige kando kani ungekorwo ni urenda kuranwo na ugacamania na ndagitari after 2 years niguo oranwo na kani niguo na gacuri niguo ucio ni mundu gwitwo Dr. Chris Wambui tugukorwo tugikiaririria uhoro wa maundu o matiganite na tugukorwo tugikingira thiini wa ikereka ringi tukorwo tugikiaririria ni gukorwo tuna ngucanio thiini wa kan tugo tuna kindu gitagwo China nare China square guku thiini wa bururi witu wa Kenya na goikorwo na maundu ngucanio gatagati ka ministry ya trade na huria biashara na kuratinya tundu andu mararurunganire kana kurakorwo na mururungano wa huria biashara kuma kuria kamukunji na kundu gutiganite thiini wa ikereka ringi tugukorwo tugikiranira mundu gwitwo Agnes Karigu niwe executive director agency ni ya anti counterfeit kana aria makihuraga na hihi na indo cia magendo atutwaririe maundu matiganite no mbere ndaya twina kiuria kire